Wũici wa kahũa ndukoretwo uri undu mugeni kuri arimi icigo-ini ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, kuona gũkoretwo na riboti nyingĩ cia kuiywo gwa kahũa, ũndũ ũrĩa ũtigaga arimi magĩtara hathara. Ica ikuhĩ arĩ mwena wa Kiharu na Maragwa, kũrĩa kahũa ka mamirioni ma mbeca karairwo ũtukũ wa gũkĩa mũthenya wa ira. Gũkĩrĩ ũguo, arimi a kahũa a githii gĩa Thanga-ini gicigo kĩa umbunge gĩa Kigumo kaunti ya Murang'a nimendikithitie kahũa kao gakoragwo gakirangirwo nĩ thigari ciithaite na micinga, kuona rĩu nĩ rita rĩa gatandatũ kahũa kao gũkorwo gakĩrĩkĩrĩria moko-inĩ ma tũrĩa nĩme. Marangira kahũa kau nginya kũrĩa gegũthiĩ, acokia neo rekondi, acokie gũkũ kahũa nĩ gakinya. Makiaria mũcemanio-inĩ wa kwarĩrĩria ũrĩa mekũgitĩra kahũa kao, arimi aya nĩ maugĩte atĩ mũmbunge wao nĩ abatie kwĩyumĩria na kũrũgamĩrĩra marĩhi ma thigari iria cirĩkoragwo ikirangira kahũa kao, akĩhũthĩra kĩgĩna gĩa CDF. Ciama nĩ he andũ tũngĩthiĩ tuge ithuĩ tũrĩ arĩmi no kĩrĩa twĩhokaga nĩ obici yaku, na obici yaku nĩyo twĩhokeire security ya kahũa gaitũ kũringana na ũrĩa mũkarutagĩra ithuĩ twĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩa kwarĩkirie moko-inĩ maku tũrenda ũgitĩri wako na twandĩkĩra watchman no tũkũrĩha. Maroragwo ũtukũ ũrĩa mararuta wĩra tondũ rĩngĩ no moke na makome. Ona kũrĩ o ũguo, mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ no Hira Mwangi Mwanĩki augĩte atĩ nĩ arekũĩra ũici ũyũ no ũkorwo ũratabanio nĩ andũ maheirwo marũa ma ũkonyori na wendia wa kahũa nĩ bodi ya kahũa bũrũri-inĩ, arĩa arauga atĩ matiakorirwo magĩthũrimwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũkũnia tũtũ tũrai wa 10 ona kũrĩa rũgũkũ kũrĩa ngĩkaya ona kũrĩa ona thĩna, na nĩkĩo tũraiga tũheo ministry nĩ thogora ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Mũthenya wa aramithi kiumia kĩhĩtũku, githii gĩkĩ gĩa kahũa gĩa Thanga-ini nĩ kĩahithũkĩirwo nĩ mbatoni ya nyanake arĩa matunyire arangĩri a kĩothimo na kũiya kahũa mũigana wa makonia 10 karĩa karĩ thito. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũri wa Kang'aran.